Karibu sana mwiroreri wa Gikaro na Wambui oro hamwe na Mumiza TV. Munyite ugeni oro ringi thini wa gicunji kingi kia mwanya. Na umuthi ni ndirona ndiri na mugeni tugukorwo tugitereta nake muthenya wa umuthi. Ambe atugeithie atwire hihi etagwo atia na ekaga atia. Kwana atia? Ni kwega muno Wambui. Marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Sami, Bishop Sami Rukwaro wa kanitha wĩtagwo nyũmba ya tha, so House of Mercy. Ugo wĩra mũnene ũrĩa ndutani mũhunjia. Karibuni sana tondũ agũgĩũka twaranĩrie. Okay. Bishop Sami wa House of Mercy. Wambĩrĩirie rĩngĩ kũhunjia rĩ, ũhunjĩtie kwa mĩaka igana? Ũhoro wakwa na kũhunjia rĩ, wenda kuga rĩu mwanga mĩaka ta 30, tondũ ndatwĩkire mũtungatĩri wĩna andũ, ũrahunjĩria kanitha ndĩna mĩaka 21. So na rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ndĩ harĩa ũguo ĩtagwo kĩ? Nĩ third floor kana nĩ fourth floor? Nĩ ndĩra approach ndĩakwĩ gũkinya na gugo 50. Okay. Yes. Na maũndũ nĩ mega? Maũndũ nĩ mega tondũ twĩragwo hingo ciothe tuge atĩrĩ maũndũ nĩ mega Ngai arĩ ho. Okay. Yes. Nĩ njũĩ nĩ wĩiguĩte ũndũ ũrathiĩ na mbere mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, mũno mũno wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Worldcoin. Na thengia ya andũ gũkorwo makiumĩra na namba nene gũkorwo magĩũka gũthũrimwo maitho kana gũscanwo, matiramenya Worldcoin nĩ kĩ, na ndiũĩ kana wĩna ũgĩrĩru wa kũmenya Worldcoin nĩ kĩ? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ Wambui, ĩno nĩ njĩra Worldcoin, nĩ njĩra ya gũcirculate ndio ingiuga atĩa ka gũthiũrũrũkia mbeca tũkĩhũthĩra mũtambo wa network kũhĩtũkĩra he computer. Ũguo nĩ njĩra ya gũthiũrũrũkia mbeca tondũ nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩ rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ, we are in a digital world. Ũguo nĩ kũrĩkinya handũ ta ũrĩa tekinoronjĩ ĩthiĩte igũrũ, twage ũhoro ũcio wa the solid money gũcenjania mbeca toguo. Ũguo rĩ, ũhoro wa Worldcoin is among iria ingĩ ciĩkuo ta Bitcoin na iria ingĩ, nĩ njĩra ya gũthiũrũrũkia mbeca kana gũcenjania mbeca kũhĩtũkĩra network. Yes. Okay. Nĩ njĩra ya gũcenjania kana gũthiũrũrũkia mbeca. Yes. Maitho rĩ maingĩrĩra rĩu rĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda twambe tũmenyanie atĩrĩrĩ, na twĩtĩkĩranĩrie atĩ we are in a digital world. Na ũhoro wa digital world nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũratũmĩra kĩndũ gĩtagwo data, network and data. So rĩrĩa ũraigua andũ marathi kuoywo ũhoro kana kĩũma kĩa ritho gĩgascanwo rĩ, kana gĩkoywo ũhoro rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ data ciaku kana nĩ ũhoro waku ũroywo. Ta rĩu nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia kũhota ku-identify mũndũ kana kũmenya mũndũ. Ta rĩu nĩ kũhoro ũhoro wa fingerprint. Ta rĩu fingerprints ciaku na ciakwa rĩ, no ciage kũhanana, itingĩhanana. Number 2 nĩ kũrĩ ũhoro wa DNA, na nĩ kũrĩ ũhoro ũcio wa eyeball, ũhoro ũcio wa koma kau ka ritho getagwo iris, na nĩguo ũhoro ũrĩa very unique wa kũhota ku-identify kana gũtambũra mũndũ kana gũcokanĩrĩria maũndũ ma mũndũ. Tondũ data taking nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ analysis ciaku ciothe through statistics na facts cigacokanĩrĩrio handũ hamwe, ciacokanĩrĩrio handũ hamwe rĩ, nĩgetha ũkahota ku-analyze wega na nĩgetha reference kana ũkahota kũmenyeka wega. Ũcio nĩguo ũhoro wa data. Rĩu ndeto ĩno ũraigua ũhoro wa ritho rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, nĩ atĩ nĩ ũndũ very unique gũkĩra maya mangĩ mothe. Na ũhoro wa ritho nĩ atĩ nĩ kwĩneana kana maũndũ maku mothe nĩ makũhota kũmenyeka wega gũtarĩ na njĩra ĩngĩ. So mũndũ ũyũ woka ambĩrĩria kũmũscan ritho nĩ atĩrĩrĩ, na acoka aheana mbeca ciaku rĩ, na nĩ kwenda you know, we agree together that there is nothing, gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ thĩ ĩno ya Ngai, gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Mũndũ ũyũ woka ahe ngiri cia andũ, I tend to think nĩ kuma rĩu kĩndũ 7,000 arĩa matuĩkĩte scammed, amũhe mbeca 7,000 maybe, mbeca icio ciake no nginya in one way or another akarikava.
ndangĩkũnengera tũhũ. So what will happen nĩ atĩ in future nĩ agakũrũmĩrĩra, na tondũ nĩ oya ũhoro waku, data ciaku ciothe nĩ oya rĩ, na number one details ciaku ciothe nĩ oya rĩ, nĩ akahota either kũgucia mbeca ciaku M-Pesa, kũgucia mbeca ciaku thĩinĩ wa account ciaku. So gũtirĩ kĩndũ gĩa bure, in one way or another no ũkarĩha, na ũkarĩha ciĩ nyingĩ. So gwenda kuga atĩrĩrĩ, tũgekĩũria ũkũnjũrĩtie ndamba kũ divert kidogo ũhoro wa Worldcoin. Worldcoin gwenda kuga atĩrĩrĩ, no ta Bitcoin na platform iria ingĩ ciratũmĩra network gũcenjania kana kũruta biacara ya mbeca. So no ĩno Worldcoin rĩ, nĩ ĩracũthĩrĩria konekana ta hena ũndũ ũtarĩ wa ma, na njĩra ĩyo ya gũka kũhe andũ mũndũ ũtu wanyu. Ĩno ti thirikari yanyu, ti kambuni mũrĩ hamwe macoke makũhe mbeca. Andũ nĩ makũbatara kũmenya atĩ when the deal looks good, think twice. Okay, Akenya nĩ mareyumĩririe na njĩra nene mũtungatĩri. Ndiramenya thĩna wa Kenya nĩ ũrĩkũ ndagĩka-inĩ ĩno? Wenda kuga atĩrĩrĩ Wambũi, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhapenaga. Wana happen ũkũhappen na ũkahapeni ũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũhoro ũcio ũkoragwo warĩtio na Ngai akaheana ũhoro, even the warning atĩ nĩ gũgoka kũhanĩona. Ta rĩu ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 4:6 gũthiĩ na mbere, yugaga atĩrĩrĩ, namo matukũ macio ma mũico makuhĩrĩria rĩ, nĩ gũgakorwo kwĩna moritũ na mathĩna maingĩ. Na andũ nĩ magakorwo magĩcangacanga kuma haha na hau hangĩ o ta ũrĩa ũronire Akenya mateng'erete mũno maigua kwĩna gacĩra ga gwĩka atĩa, gakuona indo. Na ihinda rĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno, na nĩkĩo ũrona mbeũ njĩthĩ, na to mbeũ njĩthĩ, harĩa mũndũ angĩthiĩ one tuka opportunity kanini gagũtũma mũgate ũkorwo ũrĩ metha-inĩ, matirenda kũmenya the risk nĩkĩ kĩu kĩngĩ gĩkuoneka. Ta they are living today matagwĩciria ũhoro wa tomorrow. So kwenda kuga atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ ĩraumĩrire, matakwenda kũmenya the risk, matakwenda kũmenya rũciũ ũgakorwo kũhana atĩa, na maraingĩra nyamũ-inĩ ĩyo ya Worldcoin tondũ nĩ kũrĩ mbeca cia kũheana nĩgetha makĩambĩrĩrie biacara. No kwenda kuga atĩrĩrĩ, ndacũthĩrĩria wega ũhoro wa Worldcoin rĩ, ena maũndũ merĩ. As much as mũndũ ũcio oretwo Sami whatever arenda gũkorwo arĩ biacara-inĩ rĩ, ahũrane na kĩndũ ta Bitcoin rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wĩho. Nĩ arenda number one akorwo atĩ we platform yake ĩna andũ aingĩ, the volume nĩkĩ andũ arenda kũingĩria andũ aingĩ, number one. Number two, nĩ arenda gũcaria ĩkorwo ĩhana tarĩ scam, ambe agucie andũ, aentice andũ, agacoka aiye andũ. Tondũ number one, nĩ ngwenda twĩcirie atĩrĩrĩ, originality ya mũndũ ũyũ nĩkũ? Nĩ Mũamerika. Nĩguo? Na Amerika biacara ĩyo thirikari ya Amerika rĩ, nĩ yamĩregire. Oka gũkũ nĩkĩ? Thirikari ya Amerika yaregire nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ marona he ũndũ ũtarĩ sawa. So mbeũ njĩthĩ kana kĩrĩa kĩratũma wone andũ mateng'erete nĩ frustration. Tondũ andũ mena mathĩna. Mundu nĩ arageria always, no guo kiugo kĩa Ngai nĩkiugĩte atĩ andũ nĩ magacanga hana harĩa nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa magakorwo me maritũ. As much as we condemn them, kana tũngĩthiĩ tarĩ gũkondemu rĩ, twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, andũ aya mena thĩna, na mũndũ mũhũtu ona no ekĩre no atware muoyo wake thĩna-inĩ nĩgetha one irio cia kũrĩa. Yes. Okay. Mũndũ ũyũ ũkwendia iterĩtwo Altman wa kũrĩa ũgomena wa Sami Altman nĩ ingĩrĩte bũrũri wa Kenya, na gũtirĩ investor o ngiuma na kũu okĩingire na ambie gwĩka maũndũ ta mau na agĩe popularity na njĩra nene mũno, thirikari ĩtũĩ. Now oria kĩũria ndiramenya rĩrĩ mũgeka kana take ya thirikari na ti take nĩ responsibility ya thirikari thaa ici rĩ harĩ Worldcoin nĩ ha maracũngĩte rĩu rĩ. Number one, gwenda kwamba kuga atĩrĩrĩ, thirikari o yothe nĩ wĩigĩrĩrĩki wayo kũrora citizen ao, kũma protect, kũma guide na kũmohĩgia. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, thirikari itũ nĩ ĩrabĩrire and it was too careless for them. Atĩ ira nĩrĩo marambirie gũsuspend ũhoro ũyũ, rĩrĩa ũndũ ũyũ ũthiĩte
hakuhĩ wiki ng'ima na andũ 7,000 makaingĩra. Number 1, bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ NIS, bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ CID, nĩ kũrĩ ministry ya internal security, nĩ kũrĩ ministry ya IT. Andũ acio maragĩrĩire mũndũ ũcio na tarĩ araingĩra gũkũ ambe gũkorwo nĩ athuthurĩtio na biacara ĩyo nĩ ĩthuthurĩtio na agetĩkĩrio kũruta wĩra gũkũ. No gũtirĩ hĩndĩ angĩũka abamie wa Kenya aingĩre apenetrate bũrũri ũyũ thirikari ĩkirĩte. I tend to think that thirikari nĩ ĩroĩ, no rĩrĩa kũragĩire na inegene rĩingĩ na kũria nĩ kĩrĩ mara interview. Korwo nĩ niĩ ndĩrorio mũndũ, the CS for internal security na wa IT magire gũkorwo marisainĩte, tondũ tarĩke tũrie for example, korwo scanning ĩno mũndũ arascanwo ĩkorwo ĩna virus kana ũndũ ũngĩ, nĩ kũrĩ virus kana maũndũ maraikio ritho-inĩ rĩ, ĩkorwo rĩngĩ na kwĩna virus ingĩtũma kũgĩe na cancer rĩ, nĩ andũ aigana marĩ at risk ndagĩka ĩno. So niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, either way, ndikwenda gũtua cira, either way harĩ mũndũ ũrarĩ a benefit nyamũ-inĩ ĩyo, nĩkĩo kũrakirĩtwo, tondũ gũtirĩ thirikari ĩngĩkira yone andũ makĩingĩra thĩna-inĩ ĩkirĩte tu, rĩrĩa kũrĩ negenwo mũno yũke yuge nĩ yarũgamia. Kuna mambo ambayo haielewe. Ndikwenda gũtua cira no hena thĩna. Yes. Okay. Kanitha nayo rĩngĩ no okorwo ndwarĩtie kana andũ matikiarĩtie na msimamo wa kanitha. Ndio waku wĩgiĩ Worldcoin ũrĩkũ ũkĩrũgamĩrĩra makanitha marĩa marĩ Kenya? Thank you. Niĩ ũrĩa ingiuga ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũcio ũretwo Altman, whatever, Sami, whatever, wa kuma Amerika, aikorwo thirikari ya Amerika nĩ yaregire na nginya ndagĩka ĩno andũ magĩũka gũscanwo gũkũ kana gũka kũingĩra nĩ marĩho, if you are an American citizen, don't. Thirikari ya Amerika nĩ kũrora yarorire kĩona citizen ao kana mũndũ ũyũ wĩna biacara ĩno hena risk igũrũ rĩa citizen America. Ũguo niĩ ingĩrũgama ũũ na mũrũgamo wakwa na mũrũgamo ta wa kanitha nĩ atĩ ũhoro ũcio ũrũgamio na ndũgetĩkĩrio ũthiĩ na mbere, tondũ at the end of the day nĩ ũgakorwo wĩna risk kũrĩ wa Kenya kana citizens of Kenya. Na atĩrĩrĩ, ti biacara ciothe irutagwo biacara njega. Tota rĩu ũguo rĩ, biacara cia drugs na kĩna whatever rĩ, njiguaga ciĩ mbeca mũno, no itingĩtĩkĩrio because it's not a legal business. Yes. Hari na wadu angĩ we watwĩra mwoi wa data rĩ, harĩ na intentions yake nĩ ya future. Mũno rĩngĩ gũfraud andũ. Yes, come. Hari na andũ angĩ maruga atĩrĩrĩ, ya gũkorwo nĩ maũndũ megiĩ ngoma. Ngwĩciria nĩ wonete. Nĩ nyonete andũ makĩaria ũhoro wa 666. Moya gũgetwara, mũgĩciria mũrĩogi mũno. We ndi waku nĩ ũrĩkũ? Okay, gwenda kuga atĩrĩrĩ. For now, this is a business. Mũndũ ũcio ena meciria ma biacara, kũhũra andũ biacara either wega na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. Na bwana twambe twĩkĩre nĩ biacara. Ũndũ wa kerĩ tũcoke tuge atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũgĩraga wega mũno ũrĩa gũgatuĩka na ũrĩa kũrĩ. Ũhoro wa 666 ũrĩa andũ makaingĩrio na ũrĩa gũgathiĩ. Gwenda kuga ihinda rĩu ti ikinyu. Na rĩakinya rĩ, ti ũndũ ũgakorwo ũrĩ hitho-inĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, reke ngwĩre nĩ cigana 12 ũthomera-inĩ 16 na 17. Ũhoro ũcio nĩ ũheanagwo wega mũno atĩ no gũgakorwo kwĩna thĩna na nĩ gũgakorwo kwĩna mathĩna, nĩ gũkaumĩra mũndũ ũgoka hana tarĩ we ũrenda gũsolve mathĩna marĩa mena. Na rĩu hĩndĩ ĩyo gũgakorwo atĩrĩrĩ, nĩ gũtirĩ mũndũ ũgakĩgũraga na gũtirĩ mũndũ ũkendagia atarĩ na arama ĩyo ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩkĩrwo ĩhana bado tarĩ identification. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, 666 ĩgekĩrwo thithi na ĩgekĩrwo guoko. Na tondũ tekinoronjĩ nĩ ĩthiĩte na mbere mũno rĩ, ona tũmaũndũ ta microchip ti kĩndũ rĩngĩ gĩgathiĩ andĩkĩrĩtwo kĩnene kĩandĩkĩtwo, no kanyamũ gekĩrwo na guoko atĩ wathiĩ supermarket, wathiĩ kũrĩa kũngĩ, data ciaku na maũndũ maku mothe nĩ marethoma harĩa. Na andũ nĩ makaingĩra tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Andũ nĩ makaingĩra tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Na angĩ nĩ makabũcwo kũingĩra. Gwenda kuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ ndũrĩ ũrakinya wa 666. Andũ nĩ matige kũmaka. No atĩrĩrĩ,
people should not be ignorant of things. Nĩ magire kũmenya atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ĩgoka na ũndũ ta ũyũ wa technology. Ĩno nĩ part ya andũ gũkorwo atĩrĩrĩ, area ciao moigo makimenyaga atĩ kũrĩ ũndũ ũroka na ndũrĩ hanene ũrĩ kwambĩrĩria kuona maũndũ ta maya magĩkĩka. Yes. Okay. Thirikari nĩ ĩrasuspendire kĩndũ gĩgwĩtwo Worldcoin mũthenya wa ira. Why do you think rĩu maratuire itua rĩa gũkorwo makĩmĩsuspend? Rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ marafigarire out nĩgetha makorwo magĩsuspend? Reke ngwĩre. Thirikari ti maũndũ maingĩ mekĩkaga ĩtoĩ. So ni maramenyaga kwĩna thĩna. Rĩrĩa andũ mararũgamire mararia kũrakorwo kila pahali andũ nĩ maroria what is this, nĩkĩ kĩratũma gwĩkĩke ũguo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere kĩratũmire marũgame masuspend. Na ũrona kinya bunge nĩ kwambĩrĩria kwaria. Korwo gũkirĩte ki ũguo gũtarĩ na andũ mararagia ta andũ a media na arĩa angĩ, ũhoro ũcio wa Worldcoin no ngĩrathiĩ na mbere. Number 1, kĩrĩa marenda kwamba kũrora nĩ atĩrĩrĩ, is the security of Kenya citizens at stake? Security. Marore atĩrĩrĩ, andũ nĩ kũhenio marenda kũhenio. Kwĩna risk ya gũscanwo ritho. Hihi ũndũ ũcio no ũcoke ũrehe thĩna. Macio nĩmo maũndũ marĩa magĩrĩire kana marĩa marenda gũchunguza. Yes. Okay. Na tuingĩrĩre hanini thĩinĩ wa wĩini waku. Niga harĩ ũndũ watigire wĩgiĩ Worldcoin ũngĩenda gũkĩra Mũkenya? Niĩ ngwenda kwĩra Mũkenya atĩrĩrĩ, gũtonga nĩ wega. Kũgĩa indo nĩ wega. No nĩ wega gũtonga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ wega gũtonga na njĩra ĩrĩa ĩtangĩtũma ũcoke ũrĩre. Because two wrongs cannot make a right. Hatirĩ bata wĩikie thĩna-inĩ ũgacoka kũrĩra kana ũrĩrie andũ anyu. So tongai na mũtonge na njĩra ĩrĩa njega na Ngai amũhingũrĩre avenue. Number 2, thirikari nĩ mwagĩrĩire kuona na mũrore muone the frustrations iria ciĩ na andũ. Geria igũ create ways and the legal and better ways a Kenya mone mbeca, mone mũgate ũke metha-inĩ. Okay. Arĩa nao maragĩthiĩte marakĩyumĩrĩtie kũrĩa thuraguthura. Rĩu rĩngĩ ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, no wega no ũmenye atĩrĩrĩ, no ũreanĩkire. Number 1 nĩ ũreanĩkire, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoro waku wĩ at risk. Nĩ wĩyanĩkĩte, ndũrĩ kwa ngoma no nĩ wĩyanĩkĩte. In one way or another nĩ kũrĩ handũ ũkanyorothwo, nĩ kũrĩ handũ hihi ũgakora ATM yaku ĩrutĩtwo mbeca ciothe, nĩ kũrĩ handũ hihi ũgakora M-Pesa iraingĩra ithiĩte kũndũ kũngĩ tondũ data yaku yothe nĩ waheanire. Wĩ njaga rĩu. Ũhana ta mũndũ wĩ njaga, ndũrĩ mũirigĩre tondũ rĩrĩ nĩ harĩ secrecy ya mũndũ. Tarĩ kwĩ maũndũ maku ũngĩenda amenye na kwĩ maũndũ ũtangĩ. Tarĩ pin ya thimũ yaku ndũngĩenda, especially ya M-Pesa. No ũmenye ũrĩa akũhota kũ penetrate kila mahali. Ũguo rĩ matikamake mũno matirĩ kwa ngoma, no maikare makĩmenyaga atĩ nĩ wĩheanĩte. Na wewe watuĩra the reason why marahũthagĩra maitho nĩ njĩra ĩmwe ya identity. Nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũ identify. It is the most unique and long lasting. Tarũ rĩ fingerprints ciakwa no thiĩ ndute wĩra rĩngĩ wa mahiga na kĩ citharũke. No ritho unless ũkue kana rĩrware cancer. Na rĩtingĩhana na rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo kũndũ. Na mũtungatĩri harĩ namba ĩraheanagwo. Aya wascanwo ũkaheo special number. Rĩu nĩ rĩrĩ, nĩ namba yaku ĩyo rĩu wona yakirikwo rĩ, ũhoro waku na ũhoro ũcio iroka irehanĩte. Mũtũrĩa mũndũ akoragwo na ID namba. Ĩyo nĩ namba yaku ũhoro-inĩ ũrĩkũ ũcio. Nĩ kwarĩ indo ciĩtagwo ta DESI. DESI yokire ĩrĩ njega. Namba ĩyo andũ arĩa maingĩrire mwanzo. DESI mbeca nĩ ikũndabwo nĩ marĩire, no gũikinya handũ ũkora nyamũ ĩyo nĩ yeka atĩa? Nĩ ya collapse. So na andũ mathiĩte magakomba mbeca, makoya marũni, magaikia DESI ĩgĩthira ũguo. Mũndũ ũcio agĩthiĩ na billions of money. Ũngĩenda kũnyita thamaki rĩ, ĩikagĩrio kanyamũ bait nĩgetha yũke. Ĩcirĩtie nĩ irio rĩ, yo ĩrathiĩ kũrĩa rĩ, yo ĩgatuĩka irio. Okay. Hanini nĩ thabarĩ ya music yaku nĩ watũhutĩria nĩ wĩinaga. Nyĩmbo nĩ cigana ũguo? Nyĩmbo iria nyinĩte no ikorwo ikinyĩte hakuhĩ 20. No iria njĩkĩrĩte YouTube nĩ 3.
Wewe tunaita hidi album ya inyanya inyanya ciracikuga asa hidi ilikuwa ina album imwe nyimbo inyanya nĩ ndainire ona ti inyanya twainaga 12 nĩ ndainire rĩu ngwĩciria ihinda rĩrĩ nĩrĩo ngũkĩũkĩra mũno katigawa-inĩ tondũ at least ona inyuĩ no mwakĩhe advice mwanjĩra ina mũndũ wa Ngai ũguo nĩ ndanaina na nyĩmbo iria ndanaina nyingĩ-rĩ ndaneaga yuthi ngarutithia nganengera yuthi mũndũ athiĩ endie one mũgate wa kũrĩa ndirĩ ndacitua commercial but rĩu nĩ ndĩrona ta kwĩna ka platform hihi ingĩkĩingĩra wĩini-inĩ biũ Ngai nĩ ahete nyĩmbo ndingĩaga nyĩmbo ta 50 kana 70 itainĩ cio no iria cia YouTube nĩ ithatũ tu gĩthiĩ ũcarie Samiro Kwaro YouTube nĩ ũgũkora nyĩmbo icio. Okay. Na kuri ugo mwena wa YouTube, Facebook no Samiro Kwaro social platforms. Aya, ni kuri TikTok ni Samiro Kwaro. Othie YouTube no Samiro Kwaro. Facebook no Samiro Kwaro. Okay. Yes. Na thisi toga Kenya ni mahinyirikite na ntwetiraniria no horo ucio. Muno. Ringita kanitha mureka ate gutigirira andu mari na mwihoko. Number 1. Uhoro uria munene muno ta muhunjia agire gwika ni kuhe andu kindu gitagwo hope. Ni hope ni kirigiriro umahe kirigiriro mere atiriri umegikorwo season ino ni ya heho ri egoto no kuri uka season ya mbura na no guka season ya riũa ni guguka season ndi gutura thina uyu twina guo ri no gutura ni guthira maundu ma me kuo ma kuhinyiririka ri no maguthira. Number 1 andu mokaga kanitha-ini number 1 nigetha maheo hope number 2 nigetha monio gacira ga kugera. So as much as tutangihota kumahe financial support no tumahe spiritual support and guidance. Okay. Yes. Na ndiye gwiciria kinyagia na hau guo ni ndagucio horo na njira njega na andu ni makinyita walco-ini ki gitumi gia gukorwo gisikano maitho na ithuĩ ni twakena ni gutweta tukiaraniria nawe. Ni ndakena muno gucemania na Wambui uria muraruta ni muraruta wĩra mwega iraia andu uhoro oguo murathi mukimaheaga uhoro maguthi makiugaga kiugo kia Ngai kiugaga ati andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo naguo umenyo ri wonekanaga he mundu uria wina guo agakigaira acio angi nigetha makohiga matikagwe irima matikagere na gacira karia gatareke. Thank you muno ndakena ona tondu wa kwaraniria nani. Thank you muno. Yes, nawe mwiroreri wa Mombies TV na gikaro na Wambui uguhajuka hau ugo mwena wa YouTube wethe mundu gwitwo Samiro Kwaro utigirire no wa subscribe nyimbo ni njega ciri hau uguo nigetha tumu support nona ku kwa Mombies TV ukarigana na kikumwe support yona ke gikaro na Wambui ndio ingitugacemania oro haha uguo ni ngatho cia mwanya. Thank you.